kana Kumuramura Magathiti muthenya umuthi Kumuramura Magathiti na mundu gwitwo Benjamin Wangari tondu mundu gwitwo Kamau Akangethe akolikizoni Kamau haria hothe uri na family yaku thina mbere na kugia na mahinda mega hindi no yathi guko no ngiota gukira wirorere ona andu mira message no ngukugeithiria andu aria ukwenda kugeithirio no kahinda gaka tukambiria na ngathiti ya The Nation no kamwira oguo ri ni wega kunyita mundu ugeni kuhana tia mundu gwitwo Benjamin nie ndi mwega muno njagirite ta githeri kiano yo kia ngeithi ne ndacia mukira ruini ruru nego thikagiririo kigamo maundu kimurutio matura matiganite tukahungura kuo tukahiuka riu ri nituratigire mwete andu Inoro TV turaciaririrwo riu tithio kihinganda riu tithio kihinganda riu mukwamba kuigwa wiru ucio tondu attention yothe ri ni mwena ucio hindi ria kurari enda ni turari last born ri kakurakiri undu ungi riu ni mukorio ni kurorirwo mwana ni arorirwo na turake na hatiri horo karibu sana ndakena ndu wa gwitikira guka na niguikara ngimwita gataru ucio ndenda gukorwo na Francis Gachuri nigetha tuikare tukimuramura Magathiti na andiki ya mohoro yes so anyway tuigire Gathiti no ya Daily Nation na iratira horo wa President Uhuru Kenyatta President Uhuru Kenyatta ri ndudu yake ya minister ri aige ona ndigukwira ni atwathie page 4 marauga atiriri ni marenda kuingira oteti-ini riu president ararigwa atiriri yandu andiko mafuta niko mafuta kana guguthiete kana ni kwandika angi makoro me kunyitirira tondu menya mieri 6 no nginya mundu ehere niguo wathoroiga kratika atiri taru handikitwo na ngathi na rangi muiru pio ka column kanini ri ni wakona ka column kanini indakona tareke tuone acio marenda amwe marendekithio magenda gutuika ma governor kana magenda kuitura cio tati tukwambiriria nau mundu gwitwo Dr. Fred Matiang'i ucio ni aroneka nginya na kiama ngukwira uria kiretwo ucio ngi na kwetagwo John Munyes ni wa Maguta page 4 Gathiti ya Daily Nation na hari na sisirikari okiwa kuria mai kwa mai ucio ni gwite kuria arendekithiririo kana kuria aratindikiririo ni ndiramuigwa muno akigitwo kuria county ya Nyandarua na ni atwarite motungata ma mai muno haya ucio ngi no uyu ungi nake ni Peter Gatira Umunya ni wa urimi uyu wa urimi nake no ngatugukiuria kuria kugikorwo akiendekithio muno ni tuwe tondu no ku akiri haya ona uyu ungi Eugene Wamalwa ndigwiciria ni aria korwo uteti no kana ni anakorwo gitikio kia governor ndakorete ndakoretwo kwa governor ucio ko no turamenya nake ni arenda giturua haya mundu gwitwo Ukuria Tani uyu ndakire governor tene na riu ucio nake ri ona ni akoretwo agitongoria kiama kiretwo upya ni tugukiona haya kwina mundu ngiretwo Simon Cherugui nake ni wa kuria kwa wira ona ke ni aroneka ni arenda kuingira oteti-ini biu haya hena mundu gwitwo Mutahi wa Kagwe Mutahi wa Kagwe na tutongoretie muno horo-ini wa kurwa na king'uki na nikukwira uria aratwira kwa njamba ni kuruwe andu ni mekwira memenyerete kwega ndu andu ni maronete ta murimu wa thira aca ni maragire guthecwo twero tuthecwo making'athia haya twaikurukaga hau ri tutiragikora mundu gwitwo Charles Keter ona ni waruga mugwitwo Macharia ena Charles Keter ni ma Charles Keter ri ndirikana ari senator kuria Kirisho riu ngocira ni gucoka kuo haya hena ucio ngiretwo James Macharia ni wa transport Mutahi Kagwe ni twagweta James Macharia ni wa transport James Macharia kuratika ni arenda giti kia governor kuria Murang'a ni tuguthoma haha ku Murang'a ngwicia ni kuyurire muno riu ku ni ng'ang'i nituguciaria mundu gwitwo Keriako Tobiko no wa environment na kwao ithe Kajiado na Kajiado kana Narok ndiri sure ni Kajiado tondu riri mwari wa nyina githeti kwa ningia wararugama Paris ni wao ni wao haya Paris Tobiko ri ni wao na ararugama kuria Kajiado haya heno ngigwitwo Najib Balala ni wa maundu mogendi na ni wakuria Mobatha tondu ndirikanaga ari mubunge wa Mvita ona toguo ari meya muciucio ihinda riho koguo ni turona uria arenda haya mundu gwitwo Tujure Raphael no secretary general wake makia Jubilee na minister utari na wira hetwo ndarukindo arugamirire no minister akoragwo ku minister kungituika ni gukuhutia maundu ma kiama uhoro uyu twakombire kuma bururi wa China na mavururi mangi maria makoragwo na ciama nene ni ciama na irugamagirirwo thirikari-ini ni mundu umwe ha riu reke turore andu aya mundu arendwo ku na tukwambiria na mundu ugwitwo riri tukwambiria na mundu ugwitwo Joe Mucheru araigirie weri
ndari hau ni andu marona na ndekwenda na ona kĩo tagwetetwo haha weri we ndekwenda gĩtio na kĩrĩkũ ona kĩrĩa gwĩka ri erenda kwĩcoka wĩra ũrĩa arutaga tondũ akiumĩte kwa Google acoka wĩra ũrĩa arutaga tene no kũngiũka incoming na hatura rohoro wa baba kana ruto mona ni ararutite wira wega hindi no ri mamwete ri aigite na githungu kiega atiriri I will heed the call I will heed the igitwo guka ihenya muno ni guka gutungata na njira nguhiri muceru ri auga ndegutonya kuria ndakaine tondu tetina guo mundu ni hakagwo ndoro auge eige ario mutheru nigetha thirikari ire guka ri ingimwiciria na ni nakimenya he mwena uria akoretwo onekana akiario ro ona ti mwena tondu riri muthenya wa Friday ri ari kuria kundu gwitwo kiharo-ini kia Kasarani to openly back Azimio na Azimio la umoja ni undu wa baba ni mundu ngira open mundu ngira urari horo wake ri kuratika Friday ne rari hori ugithoma the third column the second paragraph ya jitira kigo last Friday the third column the first paragraph last Friday wathomera ni gutaurania last Friday third column kigo kia mbere kia jitie last Friday naenda kwira guku no gikiri atiriri haya iraiga atiriri kidaurire last Friday at least 8 CSs attended the Azimio la Umoja movement national convention at Kasarani Stadium where he also declared his presidential candidature. Aria mathire kwiraira andu anana they included Mr. Munya niguo nitwamuona Munya Mr. Yatani Mr. Mushero Mr. Tobiko Mr. Wamarwa Mr. Munyes Miss Kariuki and Tuju nikuga ati Juma ya hitoku aria mari kuria kwa Azimio la Umoja movement hede ya baba akiruguria na kwira a Kenya ati we ni akahuranira giturwa kia uthamaki wa bururi uyu ithurano nene iria ciokite aria mari kumumagaria ni hamwe na marito macio wa gweta ma Munya Yatani Mushero Tobiko wa Marwa Munyes na Kariuki na Tuju na niwega kugweta atiriri before muthenya ucio ri Thursday okana Wednesday ri Munya ni athondekete ndumiriri ya kugate meta Mount Kenya Foundation ona one mekwendo cio ni mekwendo baba yes ne Mount Kenya Foundation ndirage koretwo ati ikiaraniria na andu tondu yaraniria na baba ri ni yacokire kiaraniria na andu akuria gwitagwo uka makiaraniria riu thutha wa uthuthuria wao ri matiagiukire na kuhitukia na marahitukia na kunyita baru baba na Mount Kenya Foundation yake kunyita baru ndihana tanie nawe moka na kanyamu magi go support we sawa magi go support ri matiukaga utheri ndoi ni na eto go support mundu tukamotera ndu akura ni ndu aitumite ito tukianirira aya magi go support ni moka na kamondo we ngikoro we presidential candidate no MKF ikoro muna waku muno ona no ndi mauhe muno na ndi morie makendaki ngamahe nigetha makwe kanyamu tondu kanyamu kau niko kagaga muno tondu gutire giturwa kinagoro kahinda-ini gaka ni giturwa kia uthamaki campaign anona irathio hakwe meri ndana na ni andu mekuhumaga kidogo na kuhuma ni mekuhuma tondu riu ri ngari cionaga irumanire gwitikinywa mai na andu aingere makoragwo hautio me supportaga maratanya we o ma supporti ayo githi page firing kwina ciama 10 cia kiuteti haya nagwire nona bururi wa Kenya twina ciama 82 cia kiuteti 82 82 cia kiuteti ni irenda gukorwo ikirugamia andu riu ri kuratika 72 ni ikinyitie na ikahe ni kuheo marwa makunania ni ikinyanire ikiro cia kuheo certificate cia compliance no hena ingi kumire metwo tondu imwe ni remetwo ni riri ni gutaririo ringi ni na njukaniriro kungigia thina wa nominations no mahetia Chebukati ratire ciama ici 12 ko tungenda kumenya no twere gucimenya nigetha ona murura agito ndakiwatonye ku na no riu ciretwo wiki imwe kana thiko mugwanja cikorwo ciebanga na ciamenya kurathia atia nigetha ikorwo ikinyanire ikiro icio nduyo na nyonaga mbuku uhoro wa kurumirira watho bururi witu tutire rumiriri watho muno tondu watho roiga ciama kiama kimwe gia giuteti gikorwo kiri na wobici ya tungata hingure county 24
Ha nĩ tũthiĩ page 6 mũndũ gwĩtwo Benjamin Wangari na waigua gĩgwĩta Kamau kahure ona njĩtagwo Benjamin Kamau Wangari wa kĩburi wa kĩbathi wa mambo orĩrĩ orĩoya gũtirĩ ta kũria mwana nĩguo gĩkũyũ igire twĩ page 6 mũndũ twathoma nake university gwĩtwo Elizabeth Merab nĩwe wandĩkĩte rũgano rũmwe na mũndũ gwĩtwo Leon Lidigu maratwĩra atĩrĩrĩ minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi wa Kagwe nĩ aramaka nĩ ũrĩa gĩkĩro kĩa mũrimũ wa covid kĩambatĩrĩte ririkana kĩndũ November yothe tũrarĩ 0.1 1.1 positivity rate ĩrarĩ nene mũno nĩ 2 yes kuma kiumia gĩkĩ actually mweri nyarĩ December twarĩ na 0 point something ũmũthĩ twĩ 6.5 ũndũ ũcio nĩ ũramakia na nĩ ũramakia nginya andũ aingĩ mũno nginya gũkoneka ta kũngĩũka ũndũ kĩrĩa karega kũrĩa karonekete Uganda na South Africa getagwo Omicron rĩ gakorwo takinyĩte gũkũ na nona ũngĩrora ũrĩa andũ ũrĩa tũngĩrora na twĩgiritanie kana twĩgerekanie na andũ arĩa mabũrũri marĩa mangĩ rĩ kũndũ ta Ngeretha rĩ o ũndũ ũmwe na Germany na America rĩ nĩ magĩte na mũrimũ ũcio kambatĩra na gĩkĩro kĩnene ũguo nĩ twagĩrĩirwo kwĩmenyerera mũno tarĩ nĩ kuma na mũbira mũthĩ gatagatĩ ka Manchester United na timu ĩtwo Brentford ĩkoragwo London nĩ watĩrio no ratĩrio tondũ wa namba ici gwĩkatia kuongerereka no rĩu gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya rĩ tũregete gũthecwo njanjo angĩ magacoka kũratika positivity rate iria kũranekire andũ 149 andũ no meyũrie positivity rate nĩ kuga atia thĩinĩ wa andũ arĩa mathimwo rĩ tondũ tũngĩ andũ 1000 tũmathime rĩ nĩ andũ 100 moneka mena mũrimũ ĩyo nĩyo tũheaga positivity rate haya kũringana na kĩrĩa wa WHO tũngĩmĩta atia na nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ kũringana na rĩ ĩngĩkĩra andũ 5 harĩ 100 rĩ nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo na indo ta lockdown na kĩndũ ta kĩu tondũ rĩu kũu nĩ kuonania mũrimũ ũcio nĩ ũratherema na gĩkĩro kĩnene na rĩrĩa kwĩkĩragwo lockdown kana kũhingwo rĩ kũhingagwo nĩgetha mũrimũ ũcio ũtige gũtherema na ndũgathiĩ kũrĩa ũtathiĩte nĩguo na haha andũ nĩ metĩkĩre gũthecwo tondũ ona nĩ ndĩraiguĩte Mutahi wa Kagwe akiuga waya gũkorwo ndũkũheo ũtungata wa thirikari kana kũrĩa kwĩna ũingĩ wa andũ no andũ nĩ magĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ to ũtungata ũrendwo atĩ ndũkae gũkorwo nĩwe ũthecwo wĩgitĩre no gitĩre arĩa angĩ ũgũkorwo ũgĩcemania nao nginya andũ aku Wangari nĩ gwenda andũ mamenye ũhoro wa ka variant gakaretwo Omicron ngathĩti nĩ ratwĩra kana imire South Africa kũratuĩka atĩ mũndũ ararwara atĩa kũhingana maniũrũ kahingana maniũrũ na ũgakorwo kĩita kĩmire ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ ũratigana na variant iria ingĩ tondũ variant iria ingĩ rĩ ciraheaga mũndũ ũhoro wa gũturwo nĩ mũmero kũrĩo nĩ mũtwe na kũigua wĩna ũrugarĩ ũguo nĩ iratigania no kĩrĩa kĩrangenia kĩgiĩ mũrimũ ũyũ rĩ na haha nĩho Kenya ngwenda tũigue wega tondũ nĩ njĩraga Kenya ngũmerama preliminary studies shiranania atĩrĩrĩ na kũu South Africa nĩ ironania atĩ Omicron does not cause severe illness and deaths mainly occur amongst the unvaccinated. Mũndũ te mũthece nĩguo nĩwe ũratorio mũno ũhoro-inĩ wa kũrwara na ũhoro wa gũkorwo no akue nĩ mũndũ te mũthece na kũratika atĩrĩ wega wa gũkũ Kenya rĩ kana gũkũ Africa rĩ na ndiũ kana gĩkonde gĩkĩ kĩirũ twarumagĩrwo na twanyararagwo nakĩo rĩ nĩ mũthũngũ nĩ kĩega tondũ rĩrĩ rĩarwo atĩrĩrĩ haha of the severity of the disease data from hospital indicate that the cases of infected people getting hospitalized or dying are low compared to the current community infection rate or previous waves. Most people infected in South Africa, for instance, have milder disease that does not require oxygen therapy compared with the Delta variant. Ginya ado nona uko Africa nona ole Delta ratengeririe ginya thungu ithuĩ ndĩratũtengeria ona ndĩratũma mũndũ athiĩ agakome thibitarĩ kĩndũ kĩrĩa kĩna bata nĩ mũndũ athecwo njanjo na ũngĩthecwo njanjo no thecwo na kũrĩ andũ marathecwo makaga gũcokera ya kũrĩkia ũtangĩthecwo rĩrĩa rathecwo ĩmwe tondũ Johnson ĩthecagwo rita rĩmwe rĩ icio ingĩ ũngĩthecwo rĩ no nginya ũthiĩ dosi ya kerĩ andũ arĩa matarathi dosi ya kerĩ nĩ maroneka kwĩgucia na haha ngwĩraga Njorogeti ndũrarwara handũ-inĩ ha mũingĩ handũ haku we mwene mũthenya ũrĩa ũgathiĩ ũkore thirikari ĩkomete thibitarĩ ĩkaiga ndũgũthecwo thirikari ndĩrwaraga na warwara no ĩgũgũthika ngwĩciria ũhoro ũcio ũkĩrĩ ho andũ makĩmenyerere tondũ minister nĩ araiga nĩ marecirĩria mahota nginya gwĩka atĩa gwĩkĩra lockdown na Omicron rĩ nĩ twerirwo atĩ ti kuma yaumire South Africa nĩ laboratory mecia bata na ataaramu marigĩtarĩ laboratory technicians arĩa mahotire kũmĩona
makiona ni tofauti na gari akagi to variant tungi one ona ni atheremete muno nginya bururi ta wa Ngeretha maburi mangi no haria matunyararite maburi macio matirata tungici makoiga te tondu yoneka laboratory ya South Africa ri riu ni ithue na makanjia gutuhinga thengio ha tuthie page 8 page 8 no rikane jaji ogwetwo Chitembwe Chitembwe ritarire ni akundite mwaki ni turabire turaheo dosia ni mundu ogwetwo governor wa keri wa Nairobi ogwetwo Mike Sonko arakagereria rucini ndagaturia murenda atia kai masonko ndimutahirie rure nake ni aretetera Chitembwe araiga atiriri ruhonge rwa magoti rwa JSC ri rutiri rwathondeka mitaratara miega ya kweheria mundu office eta jaji guti kindu gazetted koguo na ngituika ni kweherio ni JSC ri ikurumira mitaratara ri kuna gutiri kindu kigitwo kigie watho wa kweheria jaji no na jaji ni moe maundu maingi muno na riu ri ona makimenyaga maundu maingi ri jaji toyo ri kiria tungirarora ararugamio niki ni atige kurura mitaratara ni ano na JSC atige kurura mitaratara irore atiriri hena uira muiganu no ngirugamia aikoro hena uira ucio ri bururi witu ni wagire gukorwo kimenya mundu akorwo hatikaini teno ri akeyeheria tondu ndagicukeirwo ati mahitia manini na niwe turehokera akorwo agituithania macira niguo haya page 12 page 12 ri ni kuria kundu gwitwo no rikana tugugwita atia tugugwita guku kurari na riri guku kwina thina wa andu aya maguire guku kwa kwenja mahiga magoro very well na niwega kugwitagwo Siaya County Siaya County ri andu aya ni ndu wa ukia muingi muno ni maingira na kuria mihunguru-ini na kuria thi magicaria mahiga magoro gold dhahabu na magithii taru gwitwo he mundu gwitwo Ukwachi family yake ri ona mwihoko to ni mararanagiria na andu aria mekuria rugongo kwa ihinda ria thikũ 13 no rukuma Sunday na ira no muthi ni matete communication na mũricio ni ndari kindu araria Antonio nginya andu maraimire kuna na kiama kinene muno kega kironekire andu maraiwa kuna thutha thikũ 7 ni kuroria atiriri what niki gitumaga andu ameke maundu ma tondu matire na equipment njega cia guthi kwenja maikuruka kuna mikanda riu makuratika lure of better life na ni deadly trade ni thina na andu aya ri thengia ukorwo na thina ucio ri makona no merutire wira riu haha ri niho tukuithagia thirikari murigo tukamira atiriri thirikari nengionete kana nengionete andu aya ni macaragia mahiga na hihi ni monaga mamateithiririe na gukorwo na indo iria ingehota gukorwo igitonya mihunguru iyo ya kwenja mahiga maya tuyo na thirikari nikiona akanyamuro haha ne gocira kurikire turarekeria gatheti ndinono ndumugeni ugiwe guku gatheti ni hihi ngaiko ukirora ri no nyende undu ari haria Healthy Nation kagatheti gathini getagwo Healthy Nation Healthy Nation ni mundu gwitwo wa ngari ugithie page 2 ri ya Healthy Nation ri on Healthy Nation ri tu ni ngukwira wakinya ho ni ngukwira wai tukau he mundu gwitwo ucio ndithu kimui size 8 wai tukabisha size 8 ri uthie page iyo engi 2 hau kianda ri yuko no ria hakiri cito irutaga wira na kuratuika atiriri wa ngari na ha nejo data kurumio men's brain is 10% bigger than women hakiri cito tarume nene ukira cia tumia oyo ni aratuhe wira ino ria hakiri cia mundu irutaga wira wa ngari ungiariria mundu ndagika 12 ni aboeka niguo the span, the average human attention span ati mundu by the hataririo wega muno ri hakiri cio irutaga wira muno mundu tari weciriria uhoro wa hakiri irutaga wira ni ekuona thindu kurona iragayania mwena wa urio na mwena wa umotho mwena witu wa urio wa hakiri ciaku mwiroreri urore hakiri ciaku wega mutwe waku urore mwena waku urio ukoragwo giciria maundu ma guka na maundu maria mekuo past maria mahituku na maria magoka ucio ni mwena wa urio taru no ngenda gwiciria atiriri ndathomaga Healthy Nation page 2 Healthy Nation page 2 ndenda tutwarwo ho nigetha tuone page 2 ndeti turakinyio ho ni mundu gwitwo ni twatito oneru hau hena hakiri riu tuone ria hakiri korwo iganitio mwena wa motho na mwena wa urio haya riu kerwa atiriri hindi ya we muriu when intoxicated we nywereire kanyamu hatiri ndo hakiri ciekaga akiriti performaga riri memories koguo hakiri tiririkanaga when
intoxicated uri tu ni njohi unyuite tondu ndugikirio ni mai. Haya teke tuthome tondu ndirathomera hanani nona uguo rathoma na kwandika kindu spoken and written language urahuthira mwena uyu mwena nduri ndureka mwena ni kukwira nikiureka thaa ici. Haya undu ucio ungi kindu itagwo sequencing kunyitithania maundu ukaiga nyuma guku ndathie hana kana njikire ona no mwena waku worio. Word analysis ciugo icio ria ihana numbers mathabu uhuthagira mwena uriku mwena uyu worio uhoro wa science wanago no mwena worio no uhoro wa gutwa fakiri cia mwena no citumaga wihuguri u ndungihugura ni mwena ungitaugite ni mwena wa kiria ni mwena wa motho ni mwena wa motho left side mwena wa motho ndugo wikaga maundu mothe ni uria mandikite haha. Haya right side ni eteciragia muno right side ndinugaga ndona haha ate uhoro wa gwiciria thinking present ritaruge korore ciria thaa ici twina haha turahuthira mwana iruorio mama ndumita mothe ni motho na kai nake ni arutaga wira haya ungienda gwiciria uhoro wa non verbal information maundu maria matarabatara kwario ndirahuthira kwaria ta gucora ona creativity koguo ndore ngiwonaga me creative ri aya ona gwaka kana construction nikuga atia na food koguo mafudi na food oguo ona no uhituka muono hakiri ciage gukuona intuitive kurukura gutumaga wicirie iriri orimo kiundu kumana na kuiguira thamiri imwe na worio. Haya tugacoka tukerwa training hakiri ko ikuite kilo 2 hari igana cia mwiri waku 2% of your weight ni wako. Haya wacoka kerwa training akiri no cikue hinya muingi muno 2.5 million gigabytes 2.5 million GB umenye ndenda tikogo thimu ici cituregana nacio ni ya 128 GB hakiri yaku na hakiri cia mundu no mori cikoragwo cie 2.5 million gigabytes koguo no cikue thi yothe na no igwa tutithitagia hakiri cia nirona kau karauga ate 73% water content in the brain nona brain matter hakiri ciaku kira kingi muno ni mai uguo mundu angikwira tondu ndu nagate iyo kichwa maji kura ni mai mundu ndagacwe kuraka nitwamenya undu ndurumitwo acha ndurumitwo ni nda amakatiriri teenagers ri atatu hari 10 ni mariganagirwo ni maundu maingi ta aratao na nginya andu ao ngithiire ciana cianyu teenagers umere oni tata wanyu no ni mamaguo chances cia kuriganirwo atatu ni mekuriganirwo. Haya ungithii ukore andu 10 hari igana rimwe ni mariganagirwo nginya ni birthday yao na handi no tari arume maratonyererwo tanie muno birthday ni riganagirira ni wandimenyaga ndimenyaga na nikwiro njira na ndero ngarakara na ndero ngarakara karigori watindo kiririkania kina ni kuriganirwo ni ndi umwe wacio andu aria tene conservatives ni ona ndida kuma ria ndaciru ndida kungwira muthenya wa birthday nona 7 pieces of information for 20 seconds nona witukire wira munene random access memory no yo maundu mugwanja taruhe mundu waku no ria wihumbite urio hana no rio raria amenya maundu makwigia na aiga information yo itagwo RAM 7 pieces of information within the first 20 seconds no iga maundu mugwanja handu hakiri ni ciaku matia kuriganira tondu hakiri ci tondu na atiriri ciaga maundu ikimaigana gukuthutha o kurigana na no tha icio ngiro uikare thi nikiona mundu athie njera kana atwarwo njera handu egure kwa ecirie tondu iguaga borithi makwira wandike statement umuthi ugacokokerwo thi uikare haria tugagwita rucio kahinda kau ngiikara ni uririkana maundu maingi muno ndurona kuririkana ndurona na haha ni turerwa atiriri 96% of the decisions she hitukaga kana ucimekaga subconsciously maundu maingi mena na guku thutha ni ukora ukimenya taruna no guturaria urari kana ndurihite nyumba ngari ndenda na insurance no drama uga kuona no kone speech uraheana kana ukora nginya we mutungate ni kuhunjia urahunjia no hakiri ciaku 96% ndio ikiruta wira ungi utekuoneka no ngirwo retrieve information iyo ni ukuririkana ngirwo ikare thi hare tuhihoro takamenya kana ni ukuheana ni ukuririkana we ndathoma maundu maingi muno ma hakiri hau ni twaheo horo kiria ndainuka nakio ni mundu agikajira hakiri maji ngamenya niguo wewe muthomu
na mundu agakoria koteci iragia makiria wa mutumia mwire wina hakiri maita wina ikiri ciaku ni nanene gicunji gia 10 hari 100 ni andike hau 10%. Oyo ni atuteithia ugu atumia kindu kiria mekaga kwaria ni kuo maragia muno. Yes. Na twamenya muno ria mahuthagira muno hakiri tungirumio no ni wega atumia ni tumwendete tondu inyu mutumaga ona ithu we love you so much. Gutire mundu wa bata mutumia. Yes. Na ni andu akuheo gitio muno. Yes. Na ndirerire mundu ungi wenda wega ndukahuthire kandi ya gender kana ni kura uretha kana ni ki uretha ni ukurumio. Tuthi page ya mwisho turikie. Ona ngirigagwo muno riria mundurume ekwaria anyararite mutumia ri ndigagwo atiri kae we mundurume uyu aumire ku tondu anyarara mutumia ni ndigagwo muno ni kurigwo na nona riu kwaja tere gwatika ati patriarchal ne ndoina ona atumia ndoina magitutugiririe arume tondu gwa kiuma nyamu tondu nyamu ciagikoragwo ku hindi ya mititu matingigithi kurwa nacio na tondu uigwa makiwa menda kuiganana nyamu ingi ukano we ukunyita we orio rikuratika atiriri kuratika arimu ni heka undu maranegena arimu ni maranegena nyamu itagwo TPD no mamitaga riri teachers professional development training ni maramirega arimu ara maragete guthie ni matirarihwo kupet officials kwa arimu atandatu meheretio tondu makoto makidege na atiriri turo tukongerere maundu maya niki githomo giki tukongerere abiorikane arimu maratukire no ginya macoke thukuru kwa hingo getha me familiarize na mutaratara mweru wa githomo wa CBC riu makaiga atiriri ni tukwirihira niguo turakiro tukerihira niki na ithuĩ twagithomire hindi twagithomete na tukiriha turero turihe niki ni maranegena ni maranegena na nie ni nguigwa ta ngwenda kumanyita mbaru tondu mutaratara uyu mweru ri ni mutaratara witu ti mahitia mao ni mutaratara witu wa thirikari uguo na thirikari ni ithuĩ na tondu ni mathomete na makarikia ri nie thirikari ni wengira murire kigina woni wakwa ingira murire kigina ikinyanirie amuona guthondeka mutaratara uyu ri thirikari to ikihuthirite mbeca riu kigwe thirikari uri ereka kugera TSC irafutire andu aria mararegana na mutaratara uyu atandatu na ni anene a kindu gigwitwo kupet ni kurega mararega CBC kana kurega marega the six had written to the national office informing them that their members were against the TPD program no anywa maraiga atiriri arimu maraiga atiriri wa mbere kuratika wa mbere mwero kwa select university iria muguthie guthomera githomo giki kuguo rigi ko wi kuraihu nakio no nginya urithie tuge wi kundu tako nituge kurathomithanĩrio kuna university Kakamega na wi kundu ta Githumo na nya ni cost wa inka ni cost kaida aka thukuru cie hinge ri niguo wagirie ku recollect nigetha ukahota guthomithia ciana tari na stress ucokete ukero gucoke thukuru ningi arimu aria makinyite miaka 50 mundu arona ni kunjokithia thukuru gathomeri na ndigitie miaka menini ndukirita ngucio ni kungira na mena gitumi ndona he andu rimwe andu maragio kona ta matana gitumi no ndona arutani ta mararugamio ndu wa bata ni njugaga Kenya ni tuhitagia kindu kimwe kwa guthikaniriria tuthikanagiriria mundu gwitwo ona undu ngituo ri na nikio ona gatiba ya 2010 yaririe uhoro wa riri uhoro wa muingi gukuruhanio public participation gukuruhanio matua-ini matira kuruhanio tigetha maregane kana nigetha metikire nigetha mamenyithio bata wa uguo riu uguo arutani aya ri na ndirakiona mundu gwitwo misori haha ri ni kuga mena kihoto gia kuria uria mangikinyaniria mutaratara ucio na uria thirikari ingiukinyaniria na njira ya kumariha tatuthi page 14 turikia na cartoon page 14 ni witikanite na kindu gitagwo gioko kiria gioko iko kihithite no cartoon that's on page 14 na igwite gioko kiu hara dana kiigua ri ni gigithie kuhingura murango mucemanitie na mundu ukamwira riu ni ndona tatu ungiikarania mucio kwa utuko wa muthi arafu ukaona ati gioko gigithi kuhinga murango ati ngahinga murango ndirahinga ngakuhumbira o maitho ndirakuhumbira na kimundu kiume ndakwira aya riu ri ndenda katuni no twire mwiroreri atwire ni ati arona he kana gaikitio test tube-ini
Ake mucori urake ria njakaga muno. Haya, wapi rore kana kamwe kena nguo ya red. No kona kana haria kona-ini. Gaka na gatikire test tube ine thiini. Mundu gwitwo Brenda ria njira ni kana gatongu. Gaiketio ha. Gaiketio test tube ine. Haya, he kana kangi kararira. Na kire yake korogocanitio. Itagwo tia test tube. He kana kangi kena Godfather. Gaka kena nderu ndarigo kagwathi atia. Gaka ri kena Godfather. Ona test tube kena yo mwene ngikanyitwo gatigio na uru. Gaka gatigio na uru. Riko gwe heyo ko kiria giikagio. Na kuratika it is a controlled experiment. Yani ho rurenda twambe tunyite. Koguo hena gioko. Kiranyita kireka maundu. Na kireka maundu gikirumbuia mundu munyite gikirumbuia mundu umwe na ucio ngi hari utararumbuio ona hanini yareketwo akorogocane hau kana arari kuo akirorwo araguthithio araikio nja ona no ikwe ni kuguithio mundu akihituka tondu na gioko gikiri ungirora mwiri wakio ri ni munene ungihutia kanyamu kau nige gukorogocana na kina maitho kina moko manene muno bado na kina rangi mutune muno no gioko kiu ri no na glove icio ni mundu rabacirirwo wega biu uyu wanyitwo nake ikio ri uyu waikio haha ri ni wa muhohio eke turore twana tutu he kana kagwite thi thitiko kau yake korogocanite yani kimundu iki angagitikire kiega tondu kirakioya karekia thi eto ndiri ndirakiona gioko giki ri kioya test tube gaikia thi ya korogocana gaka kage kana gaka ke haha ri gaikithio test tube ini ri agagetereire kone ria guguthira ko karehuha riu we wona gaka korogocanite guikio gaikio ito ndu no cinyitete ndona atire aranyita akirekagia riu ambire kunyita eno irari mbere arakorogocania agarora ndirathie wega ona gaka ni kaiganire no gaka karabaciro kena Godfather ri nige kuigana test tube ro na takari arite riu ni controlled experiment kuja kuhinyiririo kinya kaigire anyway iyo ni ngatheti ya Daily Nation na manu magatheti ni ya Daily Nation tugicokereria ni tukurora ngatheti ya The Standard na kiria ikirire muno orito mundu gwitwo wa Ngariri ni horo wa Raila na Ruto ihoro-ini wa kung'eng'anira maundu moteti icio tugicokereria thutha wa kahinda gatari kuraya. Kwani rada ni gani? Nilikuwa haso ya wera mzee. Usitumie fare yako tena. Form squeeze ni view sasa.